Mwikania, congratulations on your wedding day. Mwishiritie gwikondo mwega muno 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 muno. Ukienda kumenya ni undu mwega mureciririe ndigango atanahikania ari muceke uru. Rĩu nĩ wona ũrĩa ndigango agĩire riri nĩ ũndũ wa kũhikania tondũ kũhikania nĩ kwega. Njĩtagwo Zachary Wandaro, ndĩ mũhonoku nĩ nyenda Jesu. Mũhikania ũyũ tũkoretwo nake kũrĩa kanitha-inĩ Huruma na nĩ akoretwo akĩndirikania na message mũno ũhoro wa ũhiki. Na niĩ ndĩraugaga na ngoro, ũngĩ ũrĩa nyendete gwĩkĩrĩra ũhiki nĩgetha njũke ndĩhe thiirĩ. Tondũ andũ arĩa mokĩte ũhiki wakwa ndirĩ kũndũ ingĩmaruta, othe ndĩmacokeria ngatho. Rĩu nĩ ũrĩa wetana ngathiĩ kũrĩha thiirĩ. Na rĩu nyanjĩtie kũrĩha nginya thiirĩ wa ciana, tondũ nacio nĩ irokĩirwo. Na ndigango ndũgathekerere, onawe nĩ hororete. Rĩu nĩ ũndũ ũcio onawe no ũrĩanjia kũrĩha nginya mathiirĩ ma ciana. Ingĩenda kwĩra mũhiki na mũhikania, tondũ nĩ mwahikania, kĩũndũ gĩkĩ mwatonya thĩiniĩ wakĩo nĩ kĩega. Na tondũ mũrabangaga ũhiki, rĩu ũhiki nĩ wathira. Rĩu mwathiĩ kĩhiko-inĩ, rĩu mwathiĩ mũciĩ, tondũ ũhiki is a one day event, but marriage is a long life process. Tondũ ũndũ ũyũ mwatonya thĩiniĩ waguo ndũrĩ retire. Ũndũ ũyũ mwatonya thĩiniĩ waguo ndũrĩ weekend, atĩ weekend ĩno ndihikĩte. Ũndũ ũyũ mwatonya thĩiniĩ waguo ndũhana cukuru iria ihingagwo atĩ twĩ recess. Ũrĩkoragwo wĩ mũhiki na gũtirĩ ũtukũ atĩ ĩhĩ aya nĩ ũtukũ. Ũrĩkoragwo wĩ mũhikania ũtukũ, mũthenya, thikũ ciothe, mĩeri yothe, nginya rĩrĩa Ngai akamũtigithũkania. Nĩ ũndũ ũcio, nĩ ũndũ wendaga kuoywo very seriously, tondũ ũhoro ũyũ nĩruo rũgendo rũrĩa rũraihu mũno rĩu mwambĩrĩria. Niĩ already ngĩhikia Jesu wakwa aiganaga kairĩtu gaka ũguo kaigana. No thutha wa mĩaka thate, ũngĩmũra nĩ ũkuona ũrĩa amomoretwo nĩ mũtũrĩre. O tũrĩ onake tũkĩũmanagĩrĩria, tũgĩtindĩkaga mũtũrĩre o mũthenya na ikereka rĩa rũhe. Rĩrĩa andũ handũ hangĩ, atumia aya ũrona haha mekũinithagia Sara ũyũ, arĩa mekũinithagia best mate, na makagema mũno mena nguo ina uniform. Ũngĩmarora mbica ciao makĩhika, mahanaga kairĩtu gaka wahikia. No thutha wa gũtonya kĩhiko-inĩ, mũndũ ũcio agathiĩ o ũrĩa arathiĩ agĩikaraga mĩaka mĩingĩ, ndangĩgĩikara ũguo ahana, ona akĩendaga. Marathiĩ nginya gym nĩgetha nine taĩri cia njohero. Ecirĩtie athiĩte mũno rĩ, agakora nĩ haji yakwe ya mbengĩ, agakora nĩ inya irarĩ ithatũ, rĩu nĩ inya. O mwana na taĩri yake, na ndarĩ ũndũ angĩka, tondũ nĩguo mũtũrĩre ũhana. Ũgĩciria nowe ũramomoka rĩ, onawe no rĩu mĩaka ĩngĩ ĩgũka rĩ, wanjia kũmwĩra na igaga rĩrĩ rĩna irima. Ũgĩciria no irima rĩ, ũgathiĩ ũkerwo rĩrĩ no riumire, ũkanjia kuga minus one. Rĩrĩ ĩngĩ ũgĩthiĩ kũrora mũtwe rĩ, icio mbuĩ. Nginya ũgakinya handũ ũgacimunya, ũkahũra rangi rĩrĩ ĩngĩ ũkauga nĩ cikare. Na nĩguo mũtũrĩre ũhana. Na mũgũikara ũguo, tondũ ũhoro ũyũ mũtikuma thĩiniĩ waguo nginya gĩkuũ gĩkamũtigithũkania. Na nĩ rĩrĩa Ngai akenda. Ũmũthĩ ngwaragĩria andũ ũhoro wa roho wa kwĩyũraga kũrĩa kwa Inooro. Tondũ rĩu harĩa wathiĩ, ũraigua andũ makomitĩte suicide. Mũtumia ũmwe aranjĩria nĩ akwĩyũraga, aratũmĩra message. Ndĩreciria nĩ itherũ. Aranjĩra niĩ ngwĩyũraga tondũ mũthuri wakwa ũrĩa tũtũrĩte nake mĩaka 24 nĩ obanĩte. Kaĩ gũkĩũmbana gwagĩtũma wĩyũrage nake? Ndingĩ imagine. Mũne tondũ ndĩreciragia wahikio nĩ mũraika. Ona akorwo ti mũraika, niĩ ndingĩ imagine my husband akĩũmbana. Niĩ no ndĩyũragire. Mũtumia ũcio ndĩracokire kũhũrĩrwo thimũ nĩ mũthuri we akĩnjĩra, we nĩwe mũkwarĩtie wa mũico na mũtumia ũyũ. Twatinia mũkanda, ecurĩtie nyũmba. Arahonoka na njĩra ĩyo. Atĩ tu tondũ mũrũme nĩ obana. Nĩ andũ a kwĩyũraga tondũ nĩ obana rĩ, ndũmũtige, ndũthiĩ na mbere na mũtũrĩre. Ĩkana atĩ ai. No na inyuĩ noguo ndĩramwĩra, tondũ ona Akùrinù no tũĩ meyũragĩte. Ũngĩigua nĩ wanogio nĩ mũtũrĩre, ũrĩra he Mwathani, no hena mwĩhoko. Na ndũkaigue ta maũndũ marĩa ũragerera arĩ owe wiki wĩna moritũ. Andũ aya othe ũrona gũkũ nĩ aritũhĩre. Mwathiĩ na kairĩtu gaka gagũkirĩre thikũ igĩrĩ. Tondũ atumia nĩ marĩ kaũndũ keho, na nĩ gagũciarwo nako nĩ gĩthĩini boni. Hĩndĩ ũkamũrakaria, wamũhũrĩra thimũ, ũkona ndaroya. No gũtigĩte mũkenu. Wainũka ũkĩmwĩta mbĩ, agakũria nũ. Mbĩ nũ. Tondũ wa kaũndũ karĩa ũtigire wamwĩka rũcinĩ. Na rĩngĩ nĩ kaũndũ kanini. Arakwĩrĩka gũtirĩ cukari. Woimagara ũtatigĩte mbia cia cukari. Agathondeka nĩ rũng'athio. Ameanza. Nĩ njiguaga. Ũngĩgathiĩ ũkore nĩ agũkirĩra, ndũkeyũrage. Nĩ akũrakarũka.
gukinya wiki igiri igiri nayo ndia mutumia gukiriga wiki igiri ayo ira kanitha ni akwaria mwanani agasa mwana oyo haleluya upande ule bwana asifiwe na akauga tena kibuko kia rwimbo na akaina nowe ndarakwariria ona ni arahoyaga thioma nowe ndarakwariria arari ona Yesu Toka make ona inchi yake noguo magereire. Kaine tugako ngithie ukore morito mucie. Toka make ona yake noguo maragerera. Ni kwaria mundu atatindaga akiaria. No ne turera andu riu ona waga kwira andu othe etha mundu umwe ungiraga thiri ciaku ukamwira na ti kwega. Tondu kwanja arume muhuragwo mutumia akiugaga abu. Ati au! Na ne muthe urahurwo. Aria meguka riu mekunyitau. Makanyita muthe we ndungikihura mutumia oguo we ee ndungikihura mundu uri ungimuhurire ucio no hindi yo kandene ahuritwo kwanja itinikiirwo tigo ikarirwo itinikiirwo githuri ona kuhihia no Jehova watume hihi na mutumia roiga abu aria meguka makoiga mundu ucio ni muhuri mutumia wake muno na muhuraga wega biu ungithio kora kiundu ta kiu ndukeyurage ona ithie noguo tuonete ndukimenya Hende ya wana tema odo ibeta kiramo Ndoga si yane koro mwane joki Na uko wana ikudi ya mwede Ona akorino ne tura ya menjira ni maru waga Na meraga atumia u Goko hora Na Jehova atiku ya gai Na dhani ya kanida gai githa Mamu adhani ya gosu Lewo gedhi okola maoduma mwede ya bosio Mwodo alagira ya muadhani Todo muadhani ne mwega Ne ahithaga ando wake Na neyo teide iti ando ayo odhi orona meke hiko ini Ogiaga korena ya jesu Mesie eragwo ni meritu. Na yero ni meritu. Ti meritu kuri andu othe gukuringana na itu ariyo twite. Mutumio mwake andika kabuku akiuga I choose to enjoy my marriage. How I wish both of you will choose to enjoy your marriage and this is to the glory of God. Na gayathia murathime na twana amutukaniria tuhena tuiretu na mutigageikare. Mwete mwethi mwgeikare Mwkira higie hane mwuni Yeno na mwethi eno ala akurabu Ene siyago manakirevu Leu nemareda kweona narua Leu mwethi mwkehoya kai ya mwtehidhie Togode maudema nogu wa magethia Nono turame njira ni mwlepa agamuno O mwkehoya agamuhe okahe Leu nwega mwete kire kire ya jehove ya kumuhe Togode guwaro harato inei Njinete rwebo Oh ok, aya ok Oh sawa sawa Kìhiko ina deiki ya botie. Ukai ya dhuri tukosha.